O bururi-ini uri mawatho na mitaratara iria uterebaga na riria mawatho maya maunuo ni kwaga mutaratara wa mwikire wa maundu aria mautiaga ni managirira kuregana na mauru indi aria maunaga ni matunganaga na guoko kururu kwa watho amu watho munyaga kahua Gucia Njung'wa turunge ciigie watho wa ukui wa mirigo nduthi-ini maugaga murigo nduthi itangihota gukua no wathire wa bururi. Ici ni ng'ano cia nduthi. O kuma gitango kia matawa mamena menukaga utuko no theri mukiruku na kuhingisha huthiri ya gia barabara. Ukui wa mirigo kuhuthira nduthi ni muhingo ngi uraiga atwarithia a nduthi gaturu-ini ka ngirabu ya mitino guku bururi-ini kuona watho wa ukui wa mirigo no uniro ritho ni gicunji kinene kia atwarithia a nduthi na huthiri ya gia barabara. Kiria gituma tukue over capacity ni undu rimwe ni ukorago customer maria moka me athatu na ni makuribona gwakorwo ni megukuriba tubeca tunini ukona na tondu uria guikarite ukamakua ona utekwenda ukimenyana ni watho una mawatho tha ici ni tukiuga no kuna mawatho kungine cio tu ni kuna watho no kungine no ukomereria tondu riu ona wagithi kuria county iria ingi ni no ona nginya probox ingine kuaga excess wanekoro kiariria riria wathinikanio ni nduthi ikuite murigo murito gukira uria ibatie ona kana kuraihuka na kuohona njira iria itagiriire na kungiona wonaga murigo nduonaga mutwarithia maya mothe maigaga jeshi ya nduthi na huthiri ya gia barabara hatikaini no miethere na andu acio ngimoria ni magukwira mirigo ni rebia gukira gukua customer ona ngo ni kuriski marariski mundu ucio tondu ngikora bara mundu akuite kinyamu ngina onake mwenyewe side mirror yake ndirahota kuona thutha no kuriski no aretha kindu angithi kuigirira hwaine metha-ini. Kuringana na watho wa mikuire ya mirigo nduthi ibati gukua murigo wa gatagati ga kilo 60 nginyagia 100 kuringana na muthemba wa nduthi na mutwarithia ndabati gukua murigo ukirite na hanene uraihu kana ukunderu wa nduthi yake. Ugakorwo ni urariski gukua kindu ta kiu tondu ni urakora nginya ha stage ni woka ni watinda na nginya customer matiroka tondu andu matire na mbeca. Riu ugakora riria wetirwo murigo ta ucio ni mani urona ni riski no riu kuringana uria kuhana ri kabidi ukue murigo ucio to ringi tukuma ha guthie kwa Fathenga ni ciringi 300 na ringi athia eri ni meguka ringi ndimahingice na ringi metikire kuria ciringi 600 kona ni faida kuri nie tondu nguthirita rimwe na nyone kindu kiega muhuko. Ni mugaru gukua murigo uragiria ndereba wa nduthi one thutha kana mbere ona kana kugiria ono ni muhuthiri ungi wa barabara amu ni uhuthuringwo kana uringane utakumenya ni ugwati makiria tondu itecio kuete uguo kiria ndionaga thutha kiria side mirror ndionaga na thutha. Oho ni mugiro Kenya gukua indo ingituthuka kana kunyita mwaki na ihenya ta maguta kuhuthira nduthi na ona endia indo ici matibati guciendia matakumenya kuri irarorio. Ni tuthiaga tugekora na thina ugu ni tutumagwo tukaerwo tukue tupaso guku tuthiaga ona guaya ni tondu ndungimenya ni kigithiini ithuĩ ni tukoragwo tukimenya tugikua excess ni excess tondu nginyagia iguru maguta me iguru muno na ona customer ni okaga rimwe ukona ona kena wendi wa gukuriba goro no ndarariba goro ukona riu igirire excess na ni tukorwo tukimenya ni watho turuna no thirikari itu tukamera yune ritho rimwe maune ritho rimwe nigetha na ithu tubote kuthukumira ciana tondu uchumi we iguru. Amwe makua mirigo eno ari ta njira ya guthikira ciringi handu ha guthi thabari magicokaga. Kune tuhinyiririka tukabotho tukue mirigo excess ni tondu ni tukwenda kanyamu ga kuinukia na ga kure muthenya ucio. Kaunti-ini ingi ta Meru na ruguru rwa bururi nduthi kuaga o ta matatu na ti undu wa kumakania kuona ona igikua andu 6 kana 7 ihenya-ini ria gukinyira ciringi. Bururi wa Kenya watho wa ukui wa murigo ndukoragwo tu unirwo ritho ni mwahu wa atwarithia a nduthi indi ona huthiri amwe a ngari ta tuktuk indi kumana na woi wa mahaki barabara-ini watho uyu uturaga mabuku-ini. Ng'ano cia nduthi kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Julius Karithi wa Munene.